2025 Geoka ati ni watidia thayo na no urathie na mbere gukenerera thiguku yaku ya Christmas oro hamwe na mwaka mweru. Uyu ni mutaburuko wa mohoro na maya no mamwe ma maria ngukorwo ngikumenyithia. The 1.13 million children in Kenya, each of them has a place to go to in senior school. Gutire murutwo utekuingira grade 10. Uyu ni uge wa President William Ruto kuri aciari akiuga besha na maundu mothe ni mahaririku na thirikari ni kwerekereria shilingi bilioni 44 cia wira uyu. Ithurano igitafanio umuthi, President William Ruto ni wogitongoria na gicunji kia 28 harĩ igana, arumirirwo ni Fred Matiang'i na gicunji 13 harĩ igana kuringana na uthuthuria wa Infotrack. Mungu sikubali hawa watu wapindue katiba. 2026, 2027 tupate haki yetu ya kupeana kura zetu, tuchague new leadership. We are going to stand as young people of this country and say enough is enough. Na atongoria na muingi gukirira miario ya Musalia Mudavadi akiendekithia ucenjia wa gatiba makiuga ino ni njama ya gwethera atongoria mwe iturwa makiuga ona giturwa giake kia minister munene ni mugaru na gatiba. Mutauri bitu na njira ya Sheko ni Nyambura wa Musha jetagwo mubi wa Shege gatho ni gwitikira tutwarane hamwe. Mutongoria wa bururi William Ruto ni ugite ni agutigirira gutire murutwo ono umwe wakire kigeranio kia KJSEA ukwagirwo mweke wa kuingira grade 10. Akiaria mwena wa Narok, Ruto ugite thirikari ni haririe uria kwagirire gutigirira arutwo othe a grade 9 ni maigira grade 10 na kuri na irathi na arutani a kuigana. Miario ya Ruto yukite riri aciari aria mataiganire na thukuru iria ciana ciao ciititwo mari mihang'o-ini ya gucenjia thukuru. Maina Kihumo niwe uratuhingurira na riboti ino. Ni hindi ya igongona ria gukungwira miaka 20 ya kanitha wa CCI mwena wa Narok kuria mutongoria wa bururi William Ruto kunyitanire na etiki ya kanitha ucio. Ruto akihuthira kanya kau kuhurira thirikari ya KEDV akiuga ni hotete kuhingiria muingi maundu maingi maria eranire. Hindi ya igongona riri president oigite thirikari yake ni hotorete gutigirira arutwo othe aria marari grade 9 ni megwatira kanya kirathi kia grade 10, akiuga thirikari ni haririirie wega. I want to assure parents across the Republic of Kenya and all other stakeholders that we have made adequate arrangements. Every child, the 1.13 million children in Kenya, each of them has a place to go to in senior school. Hakuna mtoto hata moja atakosa nafasi ya kwenda katika shule ya senior school. Thegia ya gukorwo thirikari igicererwo kuruta mbeca cia arutwo hinda riria riagiriire, President ni eranire ati thirikari hinda riri ikurekereria mbeca icio mbere ya arutwo macokete thukuru. Tumehakikisha ya kwamba ile capitation ambayo serikali tunatoa 22,000 kwa kila mwanafunzi, tayari serikali tumetoa 44 billion shillings this week to make sure that the transition in January is going to be smooth. There will be resources in our schools. Pesa itakuwa shuleni kabla ya watoto kufika shuleni. Pesa ya kuwasomesha. Ihinda-ini o riu oigite thirikari yake ni hotorete gutigirira Kenya othe ni mahota kwamukira urigitani na njira ya uhuthu kuhitukira mutaratara wa SHA thegia waguo gukorwo ugumirwo ni mihiga kiundurita. Hata yale maono mimi niko nayo ya kutoa Kenya kutoka third world mpaka first world, ikae kama South Korea, ikae kama Singapore, ikae kama Malaysia. Pia hiyo vile yenu imetimia,
na hiyo pia itatimia. Akiaria cia uteti, president ni okirire aruna ake ya mung'ethaniro akiuga we ari na maundu angionania maria aikite kuma riria aingiririo uteti-ini kuria okirire mutongoria wa kiama kia PLP akiuga gutiri kindu na kimwe angionania ekire muingi kuma hindi iria aingirire utongoria-ini. Watu ambao wako na siasa fitina ndogo ndogo, madalali wa siasa ya bure, wanataka kuingiza watoto wetu kwa mambo ya siasa ambayo haina maana. Mimi nataka niwaeleze watafute mahali ingine ya kupeleka siasa, wawachane na watoto ya Kenya. President oyete ne gutigirira mutito wa Mau uri ukoretwo ukirehe gai hamwe na wa Narok no wairigwo ari njira imwe ya kunina ngucanio iria ciumagira gatagati ka aikari mwena ucio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo. Na rĩu gĩthurano kĩnene kĩngĩtabanio ũmũthĩ, President William Ruto nĩ wongeũkia ũhotani kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa President. One kũringana na riboti ya kambuni ya ũthuthuria Infotrack ĩrĩa ningĩ yonanĩtie kĩama kĩa UDA no kĩo kĩrĩ na uge mũnene wa kĩũteti. Kĩrũmĩrĩirwo nĩ kĩama kĩa ODM kĩrĩa ngumo yakĩo yũkĩrĩte kana ikũrũkĩte kĩama kĩa DCP gĩkĩrũmĩrĩra kana gĩkĩrũgamĩra namba 3 nakĩo kĩama kĩa Jubilee namba 4. Ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio icigo itiganĩte kaunti ciothe 47 nĩ kambuni ya Infotrack wonanĩtie ona thengia ya mateta kuma kũrĩ mũingĩ megiĩ mwathanĩre wa thirikari ya President William Ruto. Ithurano nene igĩtabanio ũmũthĩ nĩ wongeũkia ũhotani. Riboti ĩno yugĩte President Ruto nĩwe wĩna uge mũnene wa kĩũteti na gĩcunjĩ kĩa 28%. Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i akĩrũmĩrĩra na gĩcunjĩ kĩa 13%. Kalonzo Musyoka akarũmĩrĩra na gĩcunjĩ kĩa 12%. Babu Owino gĩcunjĩ kĩa 7%. Rigathĩ Gachagua gĩcunjĩ kĩa 5%. David Maraga na Martha Karua gĩcunjĩ kĩa 2%. George Natembeya gĩcunjĩ kĩa 1% na Ndindi Nyoro gĩcunjĩ gĩa 0.5%. Riboti iria kambuni ya Tifa ĩrĩga gũtabania yonanirie kĩama kĩa ODM nĩkĩo kĩna uge mũnene, no riboti ya Infotrack yonanĩtie kĩama kĩa UDA nĩkĩo kĩna uge ũrĩa mũnene na gĩcunjĩ kĩa 23%. Kĩama kĩa ODM gĩkarũmĩrĩra na gĩcunjĩ gĩa 19%. Kĩama kĩa DCP kĩrĩ namba 3 na gĩcunjĩ kĩa 6%. Jubilee ĩkarũmĩrĩra na gĩcunjĩ kĩa 5 nakĩo kĩama kĩa Wiper na gĩcunjĩ kĩa 4. Ona gũtuĩka gĩcunjĩ kĩa 25 kĩa arĩa maranyitĩra itemi ũthuthuria-inĩ ũyũ matirĩ maratua matua mao igana kwa igana, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 4 gĩgĩtigithia kũheana mũrũgamo wao. Riboti cia ũthuthuria ikĩonekana gũcenjia o gwakĩa, mamwe ma marĩa magĩcangĩra harĩ ũrĩa Akenya aingĩ magaikia kura gĩthurano-inĩ kĩnene nĩ ũrĩa thĩna wa ngarama ya mũtũrĩre ũgũtangĩkĩrwo, mbara ya kũhĩtana na ungumania, ũtangĩkĩri wa motungata ma ũrigitani, kũgacĩrithia gĩthomo, guthondeka mieke ya mawira gatagati ka mangĩ. Harĩ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kuoya matamo ma ũtongoria wa kĩama kĩa ODM thutha wa Raila Odinga, mũmbunge wa Embakasi East Babu Owino nĩwe ũrĩ na ũritũ makĩria na gĩcunjĩ kĩa 33%. Arũmĩrĩirwo nĩ seneta wa Siaya Oburu Odinga na gĩcunjĩ gĩa 10%. Gavana wa Homa Bay Gladys Wanga ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ nĩ wa 3 na gĩcunjĩ kĩa 7%. Nake gavana wa Siaya James Orengo nĩ wa 4 na gĩcunjĩ kĩa 4. Tukimurika riboti ĩngĩ, mĩario ya minista mũnene Musalia Mudavadi ĩgiĩ ũcenjia wa gatiba, ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩria gũcerithĩrio gwa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 no ithiĩte na mbere na gũkĩrĩrwo nĩ atongoria na mũingĩ, makiuga ĩno nĩ njĩra ya gwethera atongoria amwe iturwa na matigwĩtĩkĩra gĩthurano gĩtĩrio. Wainaina wa Kĩarie nĩwe wĩna riboti ĩno. To a booth and not even voter assisted. Yes. And they make a decision on 6 candidates. What defeats them from answering 3 questions? And the referendum question would be either yes or no. Nĩ mĩario ya minista mũnene Musalia Mudavadi ĩgiĩ itanya rĩa gũcenjia gatiba hamwe na gũtĩrio gwa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 ĩrĩa ĩrehete nderetio ya kĩũteti.
Kũringana na Mudavadi, thutha wa mĩaka 15 ya gatiba njerũ, bũrũri-inĩ ũthiĩte mũgarũ na gatiba igũrũ rĩa maũndũ marĩa mabatiĩ gũkorwo mahingĩtio mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 marĩa gwetete ta mũhĩnga harĩ gũtabanio kwa ũthũrimi wa mĩhaka na namba ya icigo cia ũmbunge gũkorwo ĩtabatiĩ gũkĩra 290 hamwe na icigo cia wadi iria ugĩte nĩ ibatiĩ kwandandũrwo. Athuri a kĩama kĩa kuma kaunti-inĩ ya Nyeri, Nakuru, Kiambu na Tharaka Nithi nĩ mokĩrĩire ndeto ĩno makiuga Mudavadi aratongorio nĩ mwĩyendo na gũtangĩkĩra mĩto yake ya kĩũteti. Oho magĩũkĩra CS Geoffrey Ruku nĩ rĩtana rĩake rĩa gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩahũkane mwena wa irathĩro na wa ithũĩro. Mungu usikubali hawa watu wapindue katiba. 2026, 2027 tupate haki yetu ya kupeana kura zetu, tuchague new leadership. Wote wajue sisi ndio tuna msemo mmoja na tuko kwa hali mbaya. Power to the people, more power. More power. Power. Ũndũ ũyũ no ũkomithĩtio na njĩra nene nĩ mbeũ njĩthĩ rungu rwa ngwatanĩro ya Taifa Mpya, makiuga ũyũ nĩ wĩyendi harĩ ateti na nĩ mahĩtia Mudavadi kũrehe ndereti ĩngĩrehe wagagu bũrũri-inĩ, makiuga na gĩturwa gĩake kĩa minista mũnene no mũgarũ na gatiba. We are going to stand as young people of this country and say enough is enough. Ũrĩa warĩ mũnini wa gavana wa Kirinyaga Peter Ndambĩri na mũmbunge wa tene wa Mwea Alfred Nderitu maugĩte rĩendekithia rĩa Mudavadi rĩagĩrĩire kũreganwo narĩo kaimana. Gatiba kau twathondekire 2010 ni kaiganu na service ya president kana ya governor kana ya MP kana senator kana whoever is an elected person nĩ mĩaka ĩtano na ũguo tũtirenda ũboro wa referendum nĩguo mathiĩ makaiye referendum magĩate wananchi auga tuongerere mĩaka ya service. O nĩ mathing'ĩrĩirie gwatũranio gwa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea makiuga nĩkĩo gĩtiganĩirio thutha harĩ ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Ngatho Wainaina wa Kĩarie nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Nĩ wega nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Reke tũhũmũke oro hanini twĩna riboti makĩria wona twacokereria. StarTimes is thrilled to unwrap the ultimate Christmas holiday experience for your entire family. Our spectacular lineup of festive favorites has something to warm every heart. Recharge your subscription for 1 month on your current bouquet and get upgraded to the next high bouquet for free. Oh man, this is gonna be awesome! Charming kid-approved cartoons to fill your little ones with cheer. The most binge-worthy popular TV drama series. Or inspiring blockbuster movies. Breathtaking travel and documentary channels and must-watch reality TV shows. Renew your subscription today and let's light up your Christmas overflowing with joy, laughter and unforgettable moments for the entire family. Download the StarTimes On app to enjoy all your favorite shows on the move. StarTimes. Enjoy digital life. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama skiza tune yako, dial *811 *619#. Jamii piwa Mwea Pishori Rice niguo mucere uria wihotanĩire na waruo urekanagia kamwe naguo mutararĩko nĩ mwega muno. Oh yes, no akeiguĩra na rĩu ndeto yagĩrĩire haha. Thogora wa Jamii Pishori Rice nĩ ũgũthĩtwo ithano wa Naivas supermarket ciothe, harĩa bagiti ya kilo ĩmwe ũrenderio 250 handũ ha 300, 2 kg ũkenderio 490 handũ ha 590, mũhuko wa 5 kg ũkenderio 999 ũkahonokia 450. Ingĩra Naivas yo hakuhĩ nawe kana ũngĩenda kwendia Jamii Pishori Rice na
wholesale uhore 0700 081 115. Jamii Pure Mwea Pishori Rice, where quality begins. Apostle Teresia Wairimu wa Njenga kuma kanitha-inĩ wa Synagogue of Hope Church ndĩna gĩkeno ngĩgwĩtĩra gĩthomo kĩnene gĩa meharĩrĩria ma kũrũga mwaka, mahoya ma kũrũga mwaka marĩa magakorwo harĩa Roy Sambo roundabout thikũ 7 kuma mweri 29 kinya mweri 4 wa Januari. Tũcoke tũingĩre kesha nene mũno ĩrĩa ĩgakorwo harĩa kanitha-inĩ wa Synagogue of Hope Church hadio kuma thinacara ya hwainĩ kinya thinacara ya kĩroko, no ũtukũ ũcio nĩ tũgakinyanga maguta tũgĩtangatha atĩ nĩ tũkũingĩra mwaka wa 2026 twĩna ũhotani wa Ngai. Kĩgoco gĩgatongorio nĩ Martin, Janet and the band, aini Joyce Irongo na aini aingĩ. Nĩ kĩgongona-inĩ gĩa Synagogue of Hope Church harĩa kanitha-inĩ hadio. Shalom, shalom. Augaga ndogo nĩ makinya. Ndogo itu nawe mwiroreri wa Kameme TV niyo tuhotithĩtie gũkinyũkia tugakinyia ihinda rĩngĩ rĩa mambura ma thigũkũ. Kuma gũkũ gwa Kameme TV niĩ Ngina wa Wandurwa ngakwendithĩria mambura mega ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ wĩihũirwo nĩ irathimo cia Ngai. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Rĩrĩ a Kenya marathiĩ na mbere gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ kũrĩ bamĩrĩ itanahota gũkũngũĩra kumana na itũmi ngũrani. Arĩ hamwe na ndwari mwandĩki witũ Ngina wa Wandurwa nĩ acereire bamĩrĩ imwe kuma mwena wa Mũchatha kaunti-inĩ ya Kiambu magĩtarĩria ũrĩa ihinda rĩrĩ rĩa mambura matarĩ na gĩtũmi o gĩothe gĩa gũkũngũĩra thutha wa ũmwe wao gũkorwo agũmĩirwo nĩ ndwari kwa ihinda iraya. Itũra-inĩ rĩa Wagũthũ mwena wa Mũchatha kaunti-inĩ ya Kiambu turacera mũciĩ gwa Samuel Mwaura kũrĩa tũrakorerera o hĩndĩ acokio mũciĩ kuma thibitarĩ. Mwaura akoretwo na thĩna wa higo kwa ihinda rĩtanyihĩire mĩaka 5 na atwaragwo thibitarĩ thikũ 2 harĩ o kiumia nĩguo gũthambio higo na mũtumia wake Esther Waithira nĩwe ũmũtungatagĩra. Rĩu Samuel oimĩte dialysis akoragwo ahana tarĩ kũhorera gũkira, nĩangĩahota kwĩyaria korwo nĩ ta mũthenya ta wa ira. Thĩna wa Mwaura wa higo no ũmwe harĩ mathĩna ma kĩmwĩrĩ marĩa akoretwo namo, kuona ica ikuhĩ nĩerĩga kũgwa na akiunĩka kũgũrũ, gĩkĩ arĩkĩo gĩtũmi gĩa gũkorwo akĩhũthĩra gĩtĩ gĩkĩ kĩa magũrũ kuona ndangĩhota ona kwĩrũgamia. Gũgĩtuĩka ahũrwo mbica nĩnĩkĩte hip joint, tũkĩrwo ndangĩthondekerwo kũu, ena thĩna wa higo nĩekagwo dialysis na ekwenda thibitarĩ nene ina ICU na Nazarethi no HDU kũrĩ. Arokio thieta nĩekĩrirwo cuma, mekĩra cuma ĩkĩbĩrwo kũingĩra, ĩmwe kĩambatio karĩa gagũkunĩka harĩa gakĩrega kũingĩrana. Na magĩciria kĩhonia nĩkĩoneka, mekorire o kĩambĩrĩria rĩngĩ, Mwaura akĩgathĩkwo cuma ya kerĩ na mbeca makĩria igĩbatarania. Ekĩrwo cuma ya kerĩ, matiatwĩrire nĩ kũrĩha tũkarĩha cuma. Tũgĩthiĩ twathire gwĩtio mbeca ingĩ 112 na magana hau ũguo. Ngĩmoria ciake, gũgĩtuĩka nĩ inyuĩ mũrarĩhaga cu. Na nĩguo bamĩrĩ ĩno ĩrikĩte thĩinĩ wa mathirĩ. O nginya kũndũ ndakinyĩrĩirwo kũmera kagombe ndĩnako kamwe twendie. Makĩnjĩra ĩhĩ, kaba ima thibitarĩ ndũrĩhotaga kũgũra iria o mũthenya o mũthenya.
niĩ ngĩiganĩra ciana ikĩnjĩra nĩ igũkomba mbeca na magĩkomba mbeca kũrĩa twĩna mathirĩ maingĩ mũno mene. Kwa ihinda rĩrĩ bamĩrĩ ĩno no ĩtururĩirwo nĩ maũndũ kuona no ĩrabatara mbeca makĩria cia kũgũra macini ya kũhotithia kũruta kĩronda gĩkĩ mahira. Kĩronda nĩ kĩratuthũkire na nĩ kĩronda kĩnene na kĩriku, no rĩu rĩrĩa tũrambire gũcoka kũrĩa ndacokeria ndagĩtarĩ ũcio wĩtagwo Mustafa akĩone, aranjĩrire tũgũre macini na macini ĩyo ĩrenda 20,000. Rĩu tondũ tũtirĩ na hinya wa macini rĩ, tũroiga tũkĩmũtware o dressing tũthiage o mũthenya twathi dressing ĩyo nĩ tũrarĩha 500 wakamũire. Rĩu twetereire tũkĩone mbia cia macini ĩyo. O mũthenya rĩu makoretwo makĩmũrokia thibitarĩ, na ũguo rĩrĩa angĩ marakũngũyagĩra mambura ma thigũkũ, mũciĩ ũyũ ũrakirĩte kĩeha na ihoru. Tondũ ndiendaga kũigua mũndũ ũngĩnjĩra Merry Christmas, tondũ rĩu ndonaga nĩma nĩ tũgũkena. Ũyũ nĩ mũthuri ena kĩronda, nĩ tũkũrĩa na tũkene, no rĩu nĩ twagĩte mbia cia macini ĩyo ya kũmũthondeka. Ngarigwo tũngĩkenio nĩkĩ twĩ ta bamĩrĩ. Kwa ihinda rĩrĩ ũtonga mũnene ũrĩa bamĩrĩ ĩno ĩrakinyĩra nĩ kũhona kwa Mwaũra, kuona hĩndĩ ĩmwe nĩ ahotaga kwĩrutĩra wĩra na kũrũgamĩrĩra mabataro mao. Nĩ korwo Ngai ateithia ona tuone mbia icio cia macini ĩyo ĩrerwo, ona kana ndarĩ thiaga wĩra kũruta wĩra, o tũmuonage tu gĩtugĩ kĩa bamĩrĩ. Kaba tũhacũrage gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua tũtarĩ na thĩna wa mũrimũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrwa. Riboti ya kĩeha mũno makĩria ũngĩenda kũnyitanĩra na bamĩrĩ ĩyo kana ũmahe ũteithio o wothe, na ũkorwo ũkĩaranĩria na Samuel Mwaũra kũgerera 0728014320 na mbeyo na hau nĩgetha makorwo magĩteithĩka. Tũmũrĩke riboti ĩngĩ. Hakuhĩ mwaka ũmwe kuma rĩrĩa President William Ruto na ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM mũtigaire Raila Odinga magĩire na ngeithi cia thayũ, ngirimiti yao nĩ yagĩte gũkinyanĩria maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wayo marĩa matanyĩte gũkinyanĩrio kũhũthia mĩikarĩre ya Akenya. Ona gũtuĩka amwe ya atongoria a kĩama kĩa ODM nĩ mahotete kũingĩria magũrũ thirikari-inĩ, rĩu ngirimiti ĩno ĩikaire ĩtiganĩirie gũtekũmenyeka kũrĩa ĩkũrĩkĩrĩria, kuona mwahũmwe wa kĩama gĩkĩ ũkirie kũmĩhũgũkĩra. Toria mwandĩki witũ Mbataro wa Mwangi aratarĩria. Tarĩki 7 mweri wa gatatũ mwaka ũyũ nĩrĩo President William Ruto na ũrĩa warĩ mũng'etheri wake mũnene wa kĩũteti mũtigaire Raila Odinga marokire gũkunĩka ũthũ wao wa kĩũteti magĩikara metha ĩmwe na gwĩkanĩra ngirimiti ya wĩiguano. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ kĩrĩa gĩterĩgĩrĩirwo, ngeithi ici kĩiguithanĩria gũkinyanĩria kwa maũndũ 10 marĩa marĩ riboti-inĩ ya wĩiguano ya NADCO, marĩa marongoragĩria gũteithĩrĩria kwagĩrithia mĩathanĩre, gũkinyanĩria kwa ihoto kũrĩ Akenya arĩa magurarĩte kana kũragĩrwo mĩrũrũngano-inĩ, kũrĩ arĩa magurarĩtio nĩ thirikari gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ, na kũrĩa President Ruto na Odinga meranĩire ũkinyanĩria wa maũndũ maya nĩguo kũnyorotha mĩathanĩre. The goal of the MOU is to help ease the prevailing tensions in the country. While our political parties may differ in strategy, we share a common goal. Ngeithi ici ikĩmatia ndũgũ thirikari-inĩ ya kũrutithania wĩra kana broad-based government, kũrĩa Raila Odinga akoretwo ahetwo mweke wa kũrehe andũ ake na gũkĩgĩa na ngayano njĩthĩ ya iturwa ndundu-inĩ ya maminista, kũrĩa Ali Hassan Joho, Wycliffe Oparanya na ũrĩa warĩ mũmbunge wa gũthukio John Mbadi mategirwo maguta-inĩ kũhũra mũhũri atĩ Odinga na Ruto matiarĩ mauma na ikuhĩ. Hakuhĩ mwaka thutha wa thirikari ĩno kwambĩrĩria wĩiguano ũyũ, tũgathima ũkinyanĩru na ũgimaru wayo, kũrĩa dalili ciothe na uge wa ataramu wonanĩtie atĩ wĩiguano ũyũ nĩ wateithĩrĩirie hanene kũhorohia ũrugarĩ wa kĩũteti ũrĩa wombororokĩte mwaka mũhĩtũku ũkĩrehwo nĩ mĩrũrũngano ya Gen Z ĩrĩa yacokire kũhorera. Tumeweka sahihi kwa mkataba ya kuleta ulewano, ya kuleta amani
ya kupigana na maadui ya Wakenya wote: ugonjwa, ujinga, umaskini na utawala mbaya, kidhuluma na kimabavu. Ona kuri uguo rugari utari munene ukiambiriria gwithegea kiama-ini kia ODM ukiambiriria gutebebia gataro ka uiguano kuri amwe atongoria kiama giki meheranirie na ngeithi ici makirega ati matire thirikari-ini ya President William Ruto kuri Odinga acungiriirio kuingirira ndeto eno mahinda kwa mahinda. Ule mkataba tuliandika na UDA is of no use as I speak today. It doesn't matter what else Ruto does. It doesn't matter what else he does. That agreement is dead. You have not passed any resolutions as a party to say how we are going to go into the elections of 2027. So wherever you are, don't commit the party to some things which have not been discussed. Let those things be discussed first. We are ODM. Who's told you that ODM will not have a candidate in 2027? Who has told you? No gikuo kia Raila Odinga tariki 15 mweri wa 10 gikoneka gukorwo giatigire uiguano uyu handu harito kuona riu uregani no thiete na mbere na kwiruga atongoria ODM magikunjanira ngundi king'ang'a-ini hatari guoya kana thoni riu igeria inene ari kuona kana ODM no eguthie na mbere guikara thirikari-ini kana ni kwiyatura kuringana na mirugamo ya atongoria na ODM iko ndani ya broad based government. Baba mwenyewe alituambia chama cha ODM ina uwezo wa kutoa rais Kenya hii. Wewe ukienda kutuambia unaenda kuunga mtu mwingine, baba alisema tukuulize who told you? ODM is not for sale. Najua kuna watu wanataka kuuza chama cha ODM. I can produce even the evidence that there are some people who are trying to sell this great party called ODM. Gukiri uguo Kenya makahe o maitho mao uiguano uyu igeria inene rikigeta gwakinya ni kampeini cia githurano kia mwaka wa 2027 Haduni Kameme TV retorako ni Bataru wa Mwangi. Gatho Bataru ni gutuhariria riboti iyo. Aikari a itura ria Nyamuthanga wadi-ini ya Kabororare kaunti-ini ya Kiambu na maugite makoretwo magitangika kwa ihinda iraya kuona itura riao ritikoragwo na mai matheru. Aikari aya makiuga makoretwo makihuthira mai ma marima maria micii mingi iria itari no hoti ikoretwo yagite mai. Wambui wa Icugu na riboti ino. Kumana na kwaga kwa mai matheru, aikari a itura ria Nyamuthanga aria mari na uhoti makoragwo makienjera ithima cia mai makuhuthira na kunywa. Thegia wa gukorwo hakuhi na demu ya Ruiru matire magia mai matheru ma miberethi no kwirirwo maturaga mereirwo undu uria utari wa hinga. Ciraniro iria aikari a mwena uyu imanogetie kuona itire cia hinga. Mai hindi ya guka 1970 ni manjirie kuruta mbeca cia mai na hena Ruiru damu na ndituteithagia iteithagia andu a Nairobi na riu thirikari yerekeire kwenja demu ingi haha iretwo Ruiru tu no ithu andu a guku tutirateithika na mai macio tutura tuthiaga rũĩ kana tukenja marima na marima macio na mai ni mathuku na nikio na mirimo guku ni mingi muno na gutire mundu tungikaira ona ria turakaira matiratuteithia riu aria twathurirwo MCA witu MP ona governor ona umerekeire kunina ihinda riao ria kwehera na ithui mathina maitho tutire turateithika ingi mai haria marauma ni marima ma kwenja na tugucagia na mikwa riu ugakora haria irima riri na haria ungirima ndungihota gukorwo ugikinyia mai hau tugakirigwo kai itura ritu ritagikoragwo na mai na demu wi haha tuthiaga demu tukamirorera demu no mai mau matiko magitukinyira toko ne matukinyagira ni tungitambeirio nginya micii-ini na kuna aingi aikari mwena uyu mari na migunda minene na minoru ingi kurio irio marauga mangitambirio mai no mahote kugacirithia urimi makiria mbeu njithi aria maugite makoretwo matari na mawira ani twiragirwo tukerwo ni tugwikirirwo mai marutwo damu ina ha itagwo Nyamweru tutire twamona ona hanini na kwende mathimitwo kuria athungu mokite hindi imwe tene magithima mai maya Nyamuthanga nginya mwisho no kuma ona magithima tutire tuona mai
tuturaga uguo twina mathina ma mai. Tutahaga marima maitu ni mahoaga na tugathie ruwi tuthimaine na kuu kurenjwo damu. Ruiro dam rituheaga mai ma tapu ma miberethi na ithuĩ no twende mai tura ria Nyamuthanga. Haria mai mau me kindu ta futi 100 futi 100 wa mbere wi muhutu ndungihota kwenja futi 100 wi muhutu switch muciari uri urategemea kana mundu ungiiwa cousin wa brother ndagire no hoti uriku ucio wa guteithia riu no nginya ugakorwo ukigeria kwihangira niguo hote wihangire mwena ungi niguo hote guthi kwenja irima ririku. Riu ihoya riao na itura riri matambirio mai matheru ma miberethi kuona makoretwo matiganeirio guoka ni tabarĩra cia uthii wa na mbere handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itura-inĩ ria Nyamuthanga rari kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Twĩtĩkĩrie tũhũmũke o rĩngĩ oro hanini riboti makĩria wanatwacokereria. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622 hash. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Apostle Teresia Wairimu wa Njenga kuma kanitha-inĩ wa Synagogue of Hope Church ndĩna gĩkeno ngĩgwĩtĩra gĩthomo kĩnene gĩa meharĩrĩria ma kũrũga mwaka, mahoya ma kũrũga mwaka marĩa magakorwo harĩa Roysambu roundabout thikũ 7 kuma mweri 29 kinya mweri 4 wa Januari. Tũcoke tũingĩre kesha nene mũno ĩrĩa ĩgakorwo harĩa kanitha-inĩ wa Synagogue of Hope Church hadio kuma thinacara ya hwainĩ kinya thinacara ya kiroko no tukocio nĩ tũgakinyanga maguta tũgĩtangatha atĩ nĩ tũkũingĩra mwaka wa 2026 twĩna ũhotani wa Ngai. Kĩgoco gĩgatongorio nĩ Martin Janet and the band, aini Joyce Irongo na aini aingĩ. Nĩ kĩgongona-inĩ gĩa Synagogue of Hope Church harĩa kanitha-inĩ hadio. Shalom, shalom. Jamii piwa Mwea Pishori Rice niguo mucere uria wihotanĩire na waruo urekanagia kamwe naguo mutararĩko nĩ mwega mũno. Oh yes, no akeiguĩra na rĩu ndeto yagĩrĩire haha. Thogora wa Jamii Pishori Rice nĩ ũgũthĩtwo ithano wa Naivas supermarket ciothe harĩa bagiti ya kiro ĩmwe ũrenderio 250 handũ ha 300, 2 kg ũkenderio 490 handũ ha 590, mũhuko wa 5 kg ũkenderio 999 ũkahonokia 450. Ingĩra Naivas yo ĩ hakuhĩ nawe kana ũngĩenda kwendia Jamii Pishori Rice na wholesale uhore 0700 081 115. Jamii Pure Mwea Pishori Rice, where quality begins. Andũ a Murang'a, are you ready? Tarĩki 31 December mwaka ũyũ thĩinĩ wa Ihora Stadium, Glow Festival nĩ cokete rĩngĩ. Nĩ ũgoka tũgĩe na ũtukũ wa ũgoci na gũcokeria Ngai witũ ngatho. Nĩ ũgoka tũine, tũgoce na tũthathaiye. Na toguo tu ũtukũ gatagatĩ nĩ tũgakorwo na fireworks. Arĩ njĩra ya kũnyita ũgeni mwaka mwerũ wa 2026. Nĩ ũkarehe family yaku na arata aku moke tũkũngũĩre tũrĩ hamwe. Glow Festival 2026. See you there.
Ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Mwaka wa 2025 ũkoretwo ũrĩ mwaka wĩihũrĩtwo nĩ mĩhang'o mũbira-inĩ wa magũrũ, gacumbĩrĩ ka ũhoro karĩ Kenya na ũnyitanĩri na mabũrũri ma Uganda na Tanzania kũharĩria mbĩtĩka cia CHAN. Nĩ mwaka ũrĩa timu ya bũrũri ya anake a thĩ wa mĩaka 20 Rising Stars maranyitire itemi mbĩtĩka-inĩ cia AFCON ya anake a thĩ wa mĩaka ĩno, ũndũ ũmwe na timu ya bũrũri ya Nyarari Harambee Starlets kũgata tigiti wa AFCON ya mwaka tũrorete na kũnina ng'aragu ya mĩaka 9. Mwandĩki witũ Ng'ang'a wa Nyokabi nĩaranĩirie na mũmemba wa kamĩtĩ nene ya FKF gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri Robert Macharia, ũrĩa nĩwe mwambĩrĩria wa kĩrabu gĩa Murang'a Seal, na gũtũharĩria riboti ĩno ũrĩa maũndũ maratathirie mwaka ũyũ. Na riboti ĩyo nĩyo ngũkorwo ngĩgũtiga nayo. Thiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV na gũkenerera thigũkũ yaku ya Christmas na mwaka mwerũ. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko auma Nyambura wa Wamucha, njĩtagwo Mũmbi wa Chege. Nĩ twĩrĩgane. Mwaka wa 2025 ukoretwo uri mwaka mwega muno makiria gũkũ bũrũri-inĩ makiria mũbira-inĩ wa magũrũ. Nĩ mwaka no ũrĩa tũkĩonete arĩ rita rĩa mbere timu ya bũrũri ya anake a thĩ wa mĩaka 20 Rising Stars makinyita itemi thĩinĩ wa mbĩtĩka cia AFCON cia anake a thĩ wa mĩaka ĩno. No mwaka na ũrĩa tũkĩonete timu ya bũrũri Harambee Stars gĩkĩnyita itemi thĩinĩ wa mbĩtĩka cia CHAN na iria irakĩharĩrĩirio gũkũ bũrũri-inĩ na ũnyitanĩri na mabũrũri ma Uganda ũndũ ũmwe na bũrũri wa Tanzania. No mwaka na ũrĩa timu ya bũrũri ya airĩtu Harambee Starlets ĩrakorirwo ĩkĩnina ng'aragu ya mĩaka 9 na gũkorwo makĩgata tigiti wa mbĩtĩka cia AFCON ya mwaka tũkĩrorete. Ĩyo nĩ gĩkombe kĩa African Women kana gĩkombe kĩa Women African Championship iria igakorwo ikĩharĩrio mwaka-inĩ tũkĩrorete. No mwaka na ũrĩa timu ya airĩtu thĩ wa mĩaka 17 no maragĩkorirwo magĩkĩgata tigiti wa mbĩtĩka cia AFCON ya airĩtu thĩ wa mĩaka ĩno. Nĩ gĩbarũa na kĩrĩa kĩragĩtongoragio nĩ kĩama kana abici njerũ ya kĩama kĩa mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ. Ririkana nĩ obici ĩrĩa yakorirwo ĩkĩoya matamu maya thutha wa ithurano iria ciakorirwo igĩtabanio tarĩki 7 mweri wa Dithemba mwaka wa 2025. Na mũthenya wa ũmũthĩ ngwendaga tũkorwo tũgĩkĩmũrĩka ũrĩa mwaka ũmwe wa FKF rungu rwa obici njerũ rungu rwa Hussein Mohamed gĩkoretwo gĩkĩhingia marĩa mothe magĩkorwo magĩkĩruta mwaka-inĩ ũyũ. Gũgũteithĩrĩria kana gũkorwo tũgĩteithĩrĩrio na gũkorwo tũgĩkĩmũrĩka ũrĩa mwaka ũyũ ũgĩkoretwo hana mũno makĩria mũbira-inĩ, tũtingĩkorwo na mũndũ ũngĩ tiga mũgeni ũrĩa tũkĩrĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa mũbira wa magũrũ kana nĩwe mũrũgamĩrĩri wa gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri thĩinĩ wa kamĩtĩ nene ya FKF kana ĩrĩa ĩgĩkinanagio na kĩmonimoni NEC, ũrĩa nowe mwambĩrĩria wa kĩrabu kĩa Murang'a Seal na nowe chairman wa kĩrabu gĩkĩ. Ũcio nĩ mũndũ ũgĩtwo Robert Macharia. Robert Macharia, nĩ gwethete mũno na nĩ tũgwethete mũno gũkũ gwa Television ya Kameme TV. Mwaka ũmwe tũtikĩrĩ twakĩonana o wega ũkĩrĩ rĩu ta NEC chairman. Rita rĩa mũico twarĩ nawe warĩ branch chairman wa Murang'a. Mwaka ũyũ ũgĩkoretwo hana atĩa mũbira-inĩ wa magũrũ na ũkĩambĩrĩrie na ũkĩgeithia mwĩroreri witũ? Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka thĩinĩ wa Kameme TV. Nĩ mũthenya wakwa wa mbere gũkorwo ndĩ TV-inĩ ya Gĩkũyũ, koguo nĩ ngatho ngũcokia na njokerie mwĩroreri wa TV ya Kameme na mũtũthikĩrĩria wothe nĩ ũndũ wa gũtũhe kamweke gaka ga gũka thĩinĩ wa TV. O toguo warĩkia kuga tũkoretwo twĩ wabici thĩinĩ wa mwaka ũmwe. Mwaka ũmwe ũcio nĩ ũkoretwo wĩna mawega no nĩ ũkoretwo wĩna maũndũ matarĩ mega mũno, no nĩ tũragĩcokia ngatho atĩ marĩa maingĩ nĩ marĩa mega. Kahinda ta tũgĩtũkoria ũhoro wa obici ya mũbira, kwĩna marũa wiki ĩno maraumire ma kuga atĩ ihĩngĩca iria ciekĩrĩtwo thĩinĩ wa nĩ kĩama kĩrĩa kĩrũgamagĩrĩra mũbira gĩa FIFA nĩ irĩkĩtie kweherio, na atĩ nĩ kuonania atĩ obici ĩno itũ nĩ ĩkoretwo ĩgĩka na maũndũ kũrĩa kwagĩrĩire. Na rĩu kuma ihĩngĩca icio cieherio nĩcio ciĩtagwo sanctions, nĩ tũkũhingũrĩrwo mĩeke ĩngĩ mĩingĩ ya gũkorwo hihi tũgĩtherema ta mũbira wa Kenya, tondũ okorwo nĩ mbeca iria iheanagwo nĩ FIFA nĩ igũkorwo igĩũka. Koguo hau no tuge nĩho climax kana ũrĩa taugaga na Gĩkũyũ kĩbuci kĩa rwĩmbo rũrũ atĩ nĩ gũkorwo atĩ nĩ tũhingũrĩirwo mĩrango ĩyo, na no tugire atĩ mwaka ũyũ ũngĩ tũrorete no gũkorwo gwĩ kwega makĩria.
ngwendaga tukorwo tugikunjura na njira njega mwaka uyu na ngwendaga tukorwo tugigithie makinya kwa makinya ni mwaka no ria tukionete mugaruruku maria mugikoretwo mugikirehe as a federation mbere ya tukiambitie kana tucokete gicigo-ini gia gatagati wa bururi ngwendaga tukorwo tukimurika uria mubira ugikoretwo ohana bururi-ini mweri-ini wa gatatu ni mwakorirwo mugigiikara thi na mugigitua itua ya gugikorwo mugikirehe nyabara mweru uria wakiri kana wakiri nyabara wa Strikers kirabu-ini kia Manchester United ndumwe noe mwe wakiri nyabara kuria bururi-ini wa South Africa kirabu-ini kiria gia Cape Town acio mundu gugitwo Benny McCarthy. Benny McCarthy guka gwake ni gwokorirwo gukirehe muoyo mweru muno makiria kuri mashabiki. Hihi hindire muikarire thi na mugikinyaniria gutua itua riri nie hari nie data shabiki wa mufira, we saw it as a very bold move. Reke tuge ati wa mbere tukiingira wabici twaingirire gatagati ga kiria twitaga season kana na gikuyu tuga ni kimera kia muvira twaingirire gatagati koguo twakorirwo muthenya uria twathurirwo mweri ucio mugwanja wa December mwaka uria urathirire mweri 8 timu ya muvira wa Kenya yathiaga Uganda na twahurirwo thimu na turi toro tukiro ni nyumwe obici riu ni mukimenyete kwina timu irathie Uganda rucio ya muvira koguo ni twagire na wĩigĩrĩrĩki muno wa naihenya gwetha mundu uria ungiuka hihi guteithiriria stabilize kana kuiga gataru gaka gatikarere na mai gatikore na mai na niko tuikarire thi tukiuga atiriri ona korwo ni turaugite ta wabici njeru tungienda andu aingi marehe maratathi mao tumone uria magikorwo bahana ri reke tuone mundu uyu tondu ena ni tumui ni akoretwo uguo auga ni akoretwo kuria Afrika ya muhuro ni akoretwo Manchester United kuria Ngeretha na tukiona ni mundu na ni mu Afrika koguo ni oi mathina maitu tukiona hihi ni mundu umwe mwagiriru wa gukorwo agitongoria kana mwarimu munene wa timu itu ya muvira ria nene na nikio twatuire itua riu ria kumurehe na no tuge ati takiama ni yakoretwo akiruta wira mwega na ni arehete kaundu kangi gatakoretwo gekuo karehe okoni horo wa excitement na gwikira kinya professionalism thini wa andu aria marathaka muvira wa Kenya koguo ni itua twaikarire tukiuga ni tuguthi nario na mbere na toguo warikia kuga ati ni ati hihi ni kwagire na gikeno kia uhoro ucio uria tutakiwikana hihi a Kenya no magikenete ona riu no ni megwitwira kana niguthiete uria kwagirire kibaro kinene kiria gwiciria mwakorirwo mugikenengera Benny McCarthy the long term vision yakiri AFCON ya mwaka wa 2027 no ni hakiri na irio na iria ciakiri heu kwa hidini riu no muhaka ingi gikorirwo igikihurwo icio ni beteka cia Chan gwiciria ni arehire a new na igikirehe a new breath, a sigh of relief kwe mashabiki a Kenya ginya egikinya handu makagiragio riu gukingira ginya riu gigimugikibindwo kuhitukira no nyitani na ministry ya mathako na honge ingi giciganite muko mugigioka na fan zone excitement yo Benny McCarthy na uria timu ya bururi Harambee Stars yakorirwo githaka Chan ona thegio gukorwo ni twakirutirwo ni timu ya Madagascar ni undu muigura mwe proud of I think gwiciria ni kindu ithuothe tungitira ithuothe turi wabici ona muingi wa Kenya tondu gutire gwakorwo wina kiundu ta kiu kwa itina ria makiria ma miaka 35 ya gukorwo ati timu ya mubira wa Kenya ni irathaka thini wa mithako ya kimavururi finals na gutuika ati ni twakinyire twatigirie tu hanini tu guthie final ni kindu kimwe gia gwitira muno ni tungiakenire muno hihi tondu twakirutiro na ira itagwo bahati nasibu ni kindu gia gwitira na ni kindu to gia gwitira tu ni kindu kia it's a learning process ni handu twagirwo ni twaigire ikiro cia iguru muno na tutire na mweke kwi andu a Kenya gucoka nathi koguo we can only go up tutingicoka thi no tuthire iguru koguo twina challenge nene muno ya gukorwo ati haria a Kenya mara expect tukorwo tugikinya ni ikinya ria guthi na mbere na tiria gucoka na thutha
ikinya riu no rikinyikirio na gukorwo timu ya bururi ikiandikithia maumirira mega undu o turia wagikorwo ugitariria mwambiririo-ini wa miario ino itu no wakorwo ukiuga official no mwingirire mwegatagati ga kimera iria tukiugaga ni mid season na mugikingira mwagigikorire kinya tunetio gagambute twathakaga ngucanio citu nja wa bururi icio ndirari horo wa gwetha tigiti wa World Cup ya mwaka tukirorete na Benni McCarthy ni ageririe uria wothe angiahotire gu stabilize but uria tungikiuga ni mai o hindi ona uria kwahanaga ni mai maitekete iroto-ini already ni kwari kuru tondu wa mbere ruo yanjirie kuga ni ati kwari na mbeca cia hingiriirio ni FIFA ni undu wa gukorwo mabuku maitu ti mega ni ukuririkana ta miaka iri mbere wa tuingirite wabici ni twari na kindu gitagwo ban ni twarigiceirio kinya guthaka muvira to iharo citu tu na ithu tutiathakaga ni undu wa gususpendwo ni FIFA and then wakina thina ucio ati gutiai na kiharo na kimwe kigithakirwo international matches so ni twakoretwo twina challenge nene muno na ona tugithie campaign itu ni tugaga ni turenda guka guthambia na uguo niguo ari mweke witu na ni twambiriirie na ni tukuhope ati kauni kaundu ona tuguthii nako na mbere nigetha ona njero igoka thutha witu cionage ati nima kwina ira twarutire na tumanengere kinya kigerekanio kiega ukiuga uhoro wa mekana na mihingana iria muragikirirwo ni kiama giki kia mubira wa maguru ntui mubira ni one of the most expensive sports na ndungihota kunacha ni guthundura undu umwe na gukuria taranda utari na mweke wa gugikorwo wina kigina guka guku gwa kigina giki gia FIFA hihi no nyende gukorwo ukira mwiroreri witu ni maundu na mariku mutarahotaga kuhingia mwenderea murakirugamitio kwa ihinda-ini riu tondu ni ndumiriri nere irekereirio gwiciria mwambiririo-ini wa kimia giki reke ngurunge miario hanini njuge ati tira tutahotete kuhingia ni ara mari wabici mbere itu matahingagia na wa mbere ni kuiga mafuku wega mafuku ma mbeca books of account bookkeeping ati mwero ni mwanengeirwo milioni 50 mutirahota kuonania ni atia mwekire nacio undu uri ungi wari ho ni uhoro wa tuge ingi wita ungumania tondu mwauga ati kwa ngerekano no nyende kuga ati he mbeca iheanagwo cia FIFA Center of Excellence mwauga ati ni muraheo mbeca cia gwaka mwako fulani kwa ngerekano mwako ucio ndurakwo okay hi no rikane he undi to he rugano rwari ho rwa kugura bathi ya umemerekia OB van kuna mbeca ciaheanitwo ni FIFA mbeca icio ni cia nyuire mai kugo maundu ta mau ni mo mari na thina tariu tukingira wabi twakorire thire utanyiheirio milioni hakuhi 400 koguo ni urana ati wabici uria yaranagwo ni yari na maundu maingi na nikio mahingia no yekirirwo tondu gutie na kindu gitagwo kwari na ungumania gutie na uigiririki andu meka maundu uria mekwenda na matirenda kurio ciuria ona ni ukuririkana ona hindi iria minister wari ho wa mithako Amina Mohamed thondekire kiama gia guthuthuria kamite ya guthuthuria ona mbere ya kamite ihinda ni athondekete kiama gia guthuthuria mitugo ya FKF iria yari ho ni akorire maundu maingi ungumania uhuthiri wa mbeca uru wandiki wa andu aruti a wira uria thutagiriire okorwo ni ma coaches mau guti mundu amenyaga marauma naku na maundu mangi mataragio na tutingenda kuria kameme-ini tutigathitangwo no ni maundu mari moru ugatwikaga timu irathie guthaka muvira no muvira ucio already ni Kameme TV muthegi wa ruriri kuma riria mwaka uyu wambiriirie nginyanagia riri turahotiriha wa 2025 we mwiroreri ukoretwo ugitwarana na ithuĩ ikinya gwa ikinya tugakuria wendo cio urume nyambo na riri turaingira thiini wa mambura ma Christmas tugagikwendithĩria thigũkũ njega ina umithio kuma kuri nie Gathoni wa Ng'ang'a. Merry Christmas and a prosperous 2026.
ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke wũira